Ihinda riru ndira tuingire gitaru-ini kia Mount Kenya na meharĩria ma gĩthurano gĩa 2027 ni makinyite na haria turori riu kuri na miahu iri yumiritie gitaru-ini giki kuri na mwaho umwe uria uratongorio ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Gakuya marauga andu othe ni maingire mbathi-ini imwe niguo tuhote gukinya kuria hari na andu angi nao matongoretie Mheshimiwa Jeremiah Kioni na ciama iria ingĩ gĩtaru-inĩ gĩkĩ irauga tutingĩiganĩra handũ hamwe nĩ tũthiĩ no nĩ tũkanyitanĩra na kũrĩa mbere. Twambĩrĩrie nawe Mheshimiwa Kamau, hari na mweke wa ciama ingĩ kana maũndũ nĩ mathiru kĩama nĩ DCP gĩtaru kĩa Mount Kenya? Ni woni wakwa rĩ nĩ atĩ thĩna ũyũ twĩnaguo thĩinĩ wa Mount Kenya warehirwo nĩ andũ a Mount Kenya arĩa maingĩrire kĩama kĩa UDA Braidry na bona Gakuya nĩ njũĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkania nani hau atĩ nĩ mwaingĩrire kĩama kĩa UDA Braidry twakehenagia kĩama nĩ gitu kĩa UDA na andũ maingĩra kĩama kĩu kĩa UDA Braidry magicoka magĩikio out of the bus. Ũrĩgatwo na deputy party leader. Yes. Atwa deputy president. Na secretary general wa kĩama. Koguo twacire kĩama nĩki? Nĩkĩria mũthuri. Magĩikio out of the bus. Ngenda kuga atĩrĩrĩ the concept for multi-party democracy nĩ ĩtĩkĩrĩtie ciama nyingĩ na tũngĩtĩkĩria kĩama kĩmwe thĩinĩ wa Mount Kenya gĩtũtware ta ng'ondu toguo twakuirwo nĩ UDA gĩtũikie kuo tũtikahota kwĩgariũra. Nĩ ũrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya kwĩna ciama iria prominent rĩu twĩna gĩkĩ kĩerũ kĩretwo DCP, twĩna kĩama kĩa Jubilee, twĩna kĩama kĩa PLP na twĩna kĩama kĩa Democratic Party. Ciama icio nĩcio na PNU na bas ciama icio cirĩ ithano rĩ njũrie ateti aitũ a Mount Kenya matikarehe kĩama kĩngĩ kĩerũ tondũ icio nĩcio ciama iria prominent. Ciama icio she field candidates through a coalition ĩrĩa ĩgathondekwo nĩ opposition unity ĩrĩa Mheshimiwa Gakuya ekũgwetete nĩgetha rĩrĩ tukahota gũthura mũndũ kũringana na ũhoti wake no ti gũthura mũndũ tondũ nĩ arehirwo nĩ kĩama na ndagĩrĩ angĩgĩkĩra tondũ nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo euphoric politics na emotional euphoria thĩinĩ wa Mount Kenya andũ othe makĩingĩra UDA na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mwana Gakuya rĩ ona ngoro rĩu we nĩ ngweheragia hau na nĩ ndĩratũmĩte mũndũ akwĩre nĩ nyendete ũcamba waku na nĩ ngũkwĩra no twauma nĩ kwagĩire na andũ aya twĩtaga tũgege na tũkonia na nĩ ngenagio mũno hĩndĩ ĩrĩa our people's deputy president arari ũhoro wa tũkonia na tũgege tondũ nĩ tũingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya no twarehirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ othe marĩ mabuatire kĩama kĩmwe na nĩ kwarĩ na ũici mũingĩ mũno thĩinĩ wa nomination tondũ UDA yarĩ na ũkora mũingĩ mũno kũu ona andũ arĩa mathire magĩtuĩka nĩo matuĩka nominated nĩ twarucire a lot of credible leaders thĩinĩ wa nominations cia kĩama kĩa UDA ona thĩinĩ wa national elections tondũ mathire na euphoric ya kĩama kĩa UDA makĩriganĩrwo nginya nĩ atongoria marĩ a bata mũno magĩtuĩka magĩthambio na kĩguũ kĩa UDA. Koguo ũhoro wa kĩama kĩmwe as people of Mount Kenya nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo very careful tondũ nĩ ũrĩ gũcokia kara harĩa warũmĩirwo kangĩrũmwo rĩu no rĩu gĩkĩ kĩrĩa kĩrendekithio nĩ gĩtuĩke kĩmwe nĩ DCP na no gĩa Mount Kenya nĩ kĩa Mount Kenya no kwĩna ciama ingĩ kĩama kĩa DCP kĩrakorire kũu koguo tũtingiuga atĩ kĩama kĩa DCP kĩrokire kĩrakora ciama ingĩ ta PLP tondũ PLP nĩ kũribradĩrwo nĩ na Kenya na mũririkane Mheshimiwa Martha Karua arĩ presidential running mate ũririkane kĩama kĩa DP nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Justin Muturi arũgamaga nakĩo ũririkane kĩama kĩa DP nĩkĩo mũndũ kĩa PNU nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Munyenda akũrũgama nakĩo na nĩ arokire thĩinĩ wa mũngano na ũririkane kĩama kĩu nĩkĩo gĩathanĩte hĩndĩ ya Kibaki PNU
andå acio ngämera atä ma disband ciao nä å ndå wa kä ama gä kä gä rä å rathondekire rä nona nä kwambä irie kå gä na disunity koguo that is a direction yagä rwo nä gå trendwo very carefully bwana Gakuya tå korwo twä very careful tondå tå ngä enda rä u kå nina opposition unity nä kwä ra andå acio atä ma disband ciama ciao maingä re kä ama gä aku tondå noka na kä ama gä aku no ririkana må thuri å cio rä ona tiga nake no kå impeach ra impeach rwo rä no korwo angä rwo thä inä wa UDA na nä må thuri heta gä tä o må koguo ni no njuge to tread very carefully very carefully very carefully undu koni uhoro wa ciama ati ciama icio cirari kuo iheo gitio Mheshimiwa tuna kindu gitagwo litmus test our litmus test of multi-party democracy parties within Mount Kenya tukuheo ni mbere gicigo giki kia ruku tutire na by election ya mbere wona muturi arugamia candidate na DP na ithu turugamia na DCP pia rugamia no le ongi eo UDA na gite rucine ona ko na litmus test ici hau mbere wona tukumenya mathabu koguo ndĩreciria ũndũ nĩ ũmwe gũtirĩ mũndũ no ũmwe twagire kwĩra kĩama gĩake gĩtuĩke fold aca mũndũ no eragire kũgeria kĩndũ gĩtagwo strength of his party to kĩama gĩtuĩka relevant nĩ gũkorwo kĩna members na kĩna atongoria thure MCAs parliamentary ona kĩama kĩu gĩakorwo nĩ kĩrĩa gĩcunjĩ kĩa mbeca irutagwo nĩ mũingĩ mbeca iria ikoragwo ci cia taxpayers money iria iheagwo support ya ciama no harĩ ũgwati mũnene tũngiuga tũgu tuothe tũthiĩ ihĩta na he kĩgui kĩihĩta rĩu kĩgui kĩihĩta-rĩ no ĩkue nuthu yacio ũguo hau tũcũthĩrĩrie na no nginya tũrore tũgui tũtũ ũmenye gakĩũnjũri gatirĩ na ithuĩ kagui getagwo ndũ ĩrĩa ya kabogo tujibebe wa Kenya icio tũtirĩ nacio koguo andũ no nginya matherũkĩrwo mamenye atĩrĩrĩ nĩ amatigĩtwo na ithuĩ no ngũiga atĩrĩrĩ nĩ wega tarĩu kũrĩa kwĩna by elections nĩgetha tũtikarekererie kũhe mũndũ wĩtagwo UDA kĩndũ gĩtagwo few day atuĩke nĩwe watũtawara o iti twĩroreire tunane na njũng'wa atongoria kĩrĩma arĩa mena iciama nene ta Martha Karua mũndũ wĩtagwo Mũturi Gachagua tondũ mũndũ ũrĩa mũno ndĩretigĩra mbere nĩ Mũturi na Gachagua ciama icio cierĩ twagĩa na candidate ĩrĩ a ciama tofauti Mũturi nĩ strong Gachagua nĩ strong tũgaya nuthu mũndũ wa UDA yakagera gatagati akĩra hau gatagati but if we for this and especially wherever we be having by election top by election is very tricky itihana general election by election tugerie kwananĩria to field one ka twatiganira no tuiguithanio na DCP ona tukimiendaga tukiuge atiriri akorwo Mũturi ni alaga na mbere tukimutige to support na akorwo Mũturi ni gwitikira tukendie kema yekeru tweke support tutige na DP no twarugamia candidate tukererwo maarufu wa Mũturi maarufu wa Gachagua maarufu wa Martha Karua kiagera hau gatagati githongete toro marima ta macio no general election ri nĩ njega mũno tondũ popular card twakona man popular card turedi wa president koguo gũkũ gatagatĩ nĩ kũgeria mũndũ gũthongithia timu yake koguo kĩama na maarufu wake nĩguo Wanjikũ gathura koguo tũtigũtuĩra Wanjikũ tũmwĩre atĩrĩrĩ ũgũtũha mũnanda ta ng'ombe no nginya ũthure kĩama gĩkĩ kana kĩrĩa no niĩ kĩama gĩakwa ngiuma haha nĩ DCP na marangi nĩ maya ũrona na meka meme na ma green ũcio nĩguo rangi wakwa andũ aitũ na niĩ kĩu nĩkĩo ndĩrendia na ndĩroria ithuothe rĩ tũtonye mbathi ĩrĩkũ ĩyo ya DCP tondũ tũngĩtonya o ithuothe gũtirĩ carus Martha twĩ thĩinĩ wa mbathi Mũturi thĩinĩ wa mbathi arĩa angĩ me thĩinĩ wa mbathi korwo ona no tũgĩe na coalition gaitũ ga kĩrĩma tuge atĩrĩrĩ nĩ tũteithie gĩkĩ kĩmwe rĩu kĩgĩe ũrugarĩ kĩnenehe ithuothe tũcoka tũgayana nyama maũndũ macio mathabu no mega handũ ha tũgatigia kamweke ya kuona gĩtio kĩmwe kĩngĩonwo nĩ UDA cuka wa kĩrĩma no ndirĩ na mbara ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa multi-party democracy ciama ciothe ciĩtĩkĩrwo ithiĩ kĩharo ciĩcarĩrie ũrĩa ndĩrauga mheshimiwa wakwa nĩ atĩrĩrĩ na tũthiĩ mbere kũu wagweta ũhoro waku mbere ya gũthiĩ gũcemania na UDA rĩ
ciama cia Mount Kenya nĩ cithie nomination ciama the joint cithie joint nomination twethe candidate ciathe joint nomination ri ciathe candidate ũyũ umwe no arecira mũthaka rĩu ĩyo nĩ solution candidate ũcio mathi mabĩcana na very good no guo ndĩrauga thĩinĩ wa national no get to general election ciama ciothe igathi joint nomination tugacaria the strong candidate magathi kũhũrana na mũndũ ũrĩa wahota nĩwe very good yo strategy ri tweheria tondu reke ngune gutinangia munyongoro ni ugwati na hau niho kasongo agatweterera ndio tutingemwĩtĩkĩria hau tutingemwĩtĩkĩria rĩera mwe mũnyitirĩre hau kamũira munyongoro ndũgagitinangio munyongoro tutingĩtĩkĩra tobe tuthie rĩanĩrĩra rĩa wonjoria na nĩ atĩ kambuni ya Farmhold Ventures Limited Farmhold Ventures Limited ni kambuni ya wendia wa migunda ni iragwitira mugunda wa Evergreen Gardens. Mugunda uyu wa Evergreen Gardens uri ndagika 5 tu kuma barabara-inĩ ya Thika guthie kuria mwena wa Garissa. Buroti citinĩtio cia 50 by 100 no renderio o buroti imwe ciringi 130 ciringi 130 na ici ni mbeca ni hamwe na cia guteithĩrĩria kuruta title deed. Mbeca ici no kana mugunda uyu no ukorwo kigura buroti ya 50 by 100 no ugure gakuota ka eka no ugure nuthu eka kana eka imwe kana ona makiria na we ni urecagurira mugunda uyu wa Evergreen Gardens uri ndagika 5 tu kuma rami-inĩ ya guthie barabara-inĩ ya Thika guthie Garissa na urenderio na ciringi 130. Ungienda kumenya uhoro makiria macerere kuria mwena kana tauni-inĩ ya Ruiru nyumba-inĩ ya Doctors Plaza gorofa ya kerĩ kũng'ethanĩra na bengi ya Cooperative Bank kana ucere kuria Thika tauni nyumba itagwo Maisha Heights gorofa ya gatatũ kũng'ethanĩra na Thika Bazaar. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩgiĩ mũgũnda ũyũ wa Evergreen Gardens ũrĩa ũrĩ ndagĩka 5 tu kuma rami-inĩ ya kuma kuria mwena wa Thika gũthiĩ mwena wa Garissa no ũhũre thimũ namba 0704 000 333 nĩ 0704 000 3. Farmhold Ventures nio maguteithĩrĩirie gukorwo ukigwatira mugunda na njĩra ya raithio na mbeca ici ndakwĩra waruta 130 hena nginya title mbeca cia kurutithia title na ndũgĩkorwo ũgĩgĩtio mbeca ingĩ. Farmhold Ventures marĩ kũrĩa mwena wa Ruiru nyũmba-inĩ ya Doctors Plaza gorofa ya kerĩ kũng'ethanĩra na Cooperative Bank kana kũrĩa Thika Town nyũmba-inĩ ya Maisha Heights gorofa ya gatatũ kũng'ethanĩra na Thika Bazaar. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0704 000 333 na tũgĩcokereria ndereti-inĩ itũ na nĩ mwekaga nĩ mũiguithania andũ mathiĩ joint nominations. That's a cure. No umenye kĩndũ kĩa mbere rĩ no mundu ni aretha ngumo yake ugo no gukuri na andu ni makoragwo na nganja na process ya nomination uria ikoragwo igitabanio guku bururi-ini na koguo o mundu ugaga haria karebe-ini ga ABC at least hau niho hakaheanirwo mbica ya muthia na tondu henagia githurano kiroka miaka iri yukite haria hauthu ni mbere nie thie na giakwa we uthi na giaku niguo na tugithie na kuria mbere ri tuko twaheana gitio hau naho tukundiru naho atia mheshimiwa wako ene kugite atiriri kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ grey area na grey area nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ wonania wonje waku harĩa ũrĩ na wonje wako gwĩtĩkĩria Kasongo acoke kana UDA yoe gĩtĩ nĩ kũmanengera wonje ũcio mũthiĩ mũrĩ inyuothe mũgacindana nake aroike mwagĩrĩirwo nĩ kwamba kũnyitana mwethe mũndũ ũmwe athiĩ ahũrane na mũndũ wa UDA koguo ona mbere mbere niĩ ngiuga mbere ya by election the national by election ciama iria ci Mount Kenya cigũkorwo cirĩ interested na gĩtĩ kĩa mbere mathi meka joint nomination meka joint nomination mathi mabĩcane na mũndũ wa UDA na tugacinda kiroko tugacinda kiroko na opposition yegĩe na uge gĩtaro-inĩ gĩkĩ na opposition yambĩrie kũgĩa na uge na twambĩrie kũhe itĩo. Okay, mheshimiwa Gakuya nĩ turonire thĩinĩ wa opposition ĩkĩambĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩire gĩtarũ kĩu kĩa Eastern kana Mount Kenya East nĩ mheshimiwa Muturi na mheshimiwa Mithika Linturi no nĩ tũrakorirwo tukiona mũndũ gwĩtwo Peter Munya nake nĩ oka na nĩ aturanĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa wĩrĩga gwa Kalonzo na nĩ gũkoretwo na thĩna na nĩ njatũkano ĩrĩa ĩkoragwo ho
gatagati ka Mount Kenya West na Mount Kenya East. Andu a Mount Kenya East maugaga ati kirima ni kiigananaga hindi ya githurano no kiarika kirima gigacoka na mawega matimakinyagira na njira iria yagirire. Na ukona ni undu muona guo mwena wa thirikari ukoretwo ukigeria ku exploit niguo kugayukania at least Mount Kenya ya Central ndina nyitana na area ingi ya mwena wa Eastern. Haha naho muradiri naho atia niguo gutigirira nyumba ya gema yothe iri gikabu-ini kimwe. Wabere nego bakoda kwira Wanjikũ ati aikoro kuri andu maregete na ikinyukia kana matanya magwaturania gicigo gia gatagati ni ikari politicians ni andu akoroku koguo no medie menyonya akora mekwenda nituronire abunge kuyothe akore gutagwo Meru Tharaka Nithi manyitanite na bunge amwe akure gwitagwo Mbere me gicunji kiu kia mundu retwo Kidiki ona mbere ya Gachagua kuingatwo tukamona makiruta statement amwe makajoinia rege Nyahururu magathi kuruta statement ya marataithia Kidiki Gachagua tarekete aiki rungu rwa bani acio ni andu amenyonyo aria mehokete ati na rungu kiria kirarugwo tondu reke gwire Kidiki tigende urutia gwetha njira ya gwika Gachagua nja akoretwo ikamicemanio na bunge akore gutagwo Muthaiga na bunge gitaruga mahinda maingi mahinda matagitarika magakinya guthie kuruta statement Nyahururu ri ne indo kuyora mihuko mucemanio wa mwico wekirwo ha Muthaiga makirigwo mundu matatu makigia rugare wa guthie weka press conference ya Nyahururu no gwigatiri tikwo public ya Meru iri tikwo public ya ndu metagwo gicigo kia Kenya East ona tukwo Tharaka Nithi iri ukira kumenya turena president acerete mena former president Meru gundu gwitwo Embu na tugithikiriria reception mundu witagwo president akiugiririo akiuma na tugithikiriria mundu witagwo former president agikenererwo muno tugithikiriria Gachagua akiuma na andu othe makuite nake in this case irakwira atia atati no moigira mekwenda no Wanjikũ ndare aracenjia ikinya Meru ndi iracenjia Tharaka Nithi iracenjia na Embu iracenjia acio othe megikabu kia Mount Kenya region na atati matikugania gitaru kiriku giki ona Kidiki okaria mwico araugire gitaru kia Mount Kenya ni kimwe koguo nake netikitie gicenjeka uguo no kimwe uguo igatire guka kwa mundu witagwo Linturi guka kwa mundu witagwo Munya ne very timely tondu ni kuga ri tuhota gutonya icigo icio tutari na mubunge ono mwe turathire kinya Mombatha tureka micemanio tahana micemanio ni ratu ni tuna mubunge ono kana MC wa kuu ni ni public ikerehe okanikari kuguo ni twathie Meru public ni tuona mundu urekorwo SP hit ona goro public ni organic ugakwira giki gitagwo eno movement ni ya Wanjikũ no na Wanjikũ arenda ni gorwo rethi reka mucio timuteti uri mutwara no Wanjikũ urigo kurera na kurera itemera ni kurerikiria na wega wa Mount Kenya mbona Njoroge ni ati Wanjikũ wa Mount Kenya tikiura eragwo kuria guthie niwe wiraga mutongoria kuria guthie na thiine wa Mount Kenya kana gugukirima agakuya mheshimiwa agakuya ni gutukora maratukurire kuria turi tondu ithuĩ tumire UDA tene aria mari kuo genaga muno thiete gicagi tondu hindi yo ni twarwaga nao muno ngimera aca no ti njira njega no mothe makanjira atiriri wakamau kuu tumire kuu ni tumire na tutingicoka na gutiri mundu ona umwe ungitucokia ngenda kuga atiriri umere hau umere muthi ona Gachagua angibanga anyitane ria keri mathoreke nyamu itagwo truce na William Ruto agathie roike au ni hogo na gukira ndangikuwa muingi na niguo gikuite nake au ni hogo na gukira ona inde gakuya ndike mu mathutha au ni hogo na gukira ati ona muthi people's deputy president magishona ka truce na president atira tucoka tukamwira teno ugotwendia kaci ugothie woike agethia roike na niwe muthenya wa ira president nacemanitie na atongoria kanitha wa IPCA na arauga aranyitithania andu othe nginya makazi niko kuhe undu ona mothe kuratu kama MP mothe mana kilome listen gutire binu mundu witagwo William atekuhuthira ndu wa mundu na misi cia ni agitaru gia gatagati
uramona nä nä kanitha yetagwo APCA Yes. ona otia kigu ayo othe nä mä guongo mararukia na maranengerwo APCA marerwo milioni 50 reke ngwire kwä indo nyingä må no president erä andå kanitha wa APCA na kinya må gå nda kinya kä rä rä a twekaga kä campaign na ngå mera kanitha nä gä ra indo ciao nä nengerwo makorwo nacio i mä huko wa mbere reke ngwire atä rä rä president gä tä inä mä aka ä rä na nuthu mä aka ä rä na nuthu rä kä arutwo ngå ha reke andå magä re mä guongo tokorwo mheshimiwa reke ciĩranĩro hinge tarä mheshimiwa tokorwo hihi haha ũguo hagĩthiwa nĩ atongoria makanitha nĩ harokaga caveat nĩ tũkũmuona na inyuĩ andũ acio matikanarange kũu reke ngwe horo munyaka ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ kanitha ũrĩa ũkoragwo wĩ number 1 nĩ IPCA rĩrĩa yarehe kĩndũ gĩtagwo ndĩrĩ yarehe kĩndũ gĩtagwo tribalism thĩinĩ wa kanitha na ũmũthĩ ona mathiĩte kũu mathiĩte ndenda gũthoma Sunday haha hetagwo Bahati headquarter nĩho ngathoma na nĩ ngahe andũ ũhoro ũguo ũcio Waikuru ũcio nĩ mũthuri ndũgĩkinyathi ũguo nĩguo ndakwĩra na kũrĩa nĩ njũĩ kanitha ĩragĩrĩte indo ciao tondũ ino nyingĩ mereirwo nĩ mũnene na nĩ mateithirie mũnene mũno mbara-inĩ ĩno koguo nĩ arĩhe nĩ ũraririkana kinya kanitha wa Idi nĩguo twahũrĩirwo tiangasi harĩa hetagwo Keno koguo reke president ahingie ciĩranĩro amanenge indo ciao nĩ ahenetie makanitha mũno nĩ amarĩhe mũtirĩ na thĩna wa association mũndũ agĩre kĩrĩa agĩre indo ciake mĩguo ngĩ nĩ rũkio kwĩrĩrwo nĩ kũnengerwo kwĩrĩrwo rĩ nĩ kũnengerwo tondũ mereirwo rĩ ndĩragorwo no mũthĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkĩ gitũ nĩ atũne ndamu citũ nĩ atũne mbia cia kahũa nĩ atũne kĩrĩa kĩngĩ nĩ atũne mĩguongo itũ ĩyo ndĩgũtũma tũkamuma thutha cigoi hakuna ndĩrerwo tũtigarĩtio ndagĩka ithano tu tũkorwo tũgĩtirihana harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrora na nĩ ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa former president niĩ na andũ acio no ngwareria andũ metagwo aini acio metagwo musician ona mathake ta andũ ogĩ na matikahũrana na mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ mangĩgwa harĩa rũrikĩire macembe na nĩ ũndũ magirie magĩre mĩguongo Njoroge ũngĩta gwĩciria ũhoro wa thirikari ya Kenya Kwanza kana ya UDA no ũhoro ũthii wa na mbere wa thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ nĩ ũhoro wĩna machungu maingĩ mũno nĩkĩ tarĩu ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ na makĩria ũhutie barabara cia mau rĩ nĩ twerirwo nĩ ciambia gwakwo mbeca nĩ ironekire cia kũrĩkia no ũndũ ũcio mena kĩndũ twĩtaga budgeted corruption kĩndũ twĩtaga budgeted corruption na gĩthũngũ mheshimiwa gakuo hena barabara ĩtagwo ya Kangema gũthiĩ Karurumo barabara ĩyo yakirwo na kiumia kĩgima barabara ya rami 1 week no menye barabara ya mau rĩ it is not an ordinary road it is not an ordinary road ni barabara ehetwo kindu gitagwo budget njiganu ya gwaka barabara ya kũnyita mĩaka 40 koguo nĩ karũrĩmĩ karekerirwo tiga karũrĩmĩ niĩ ndathire hĩndĩ ndambire gũtetohora barabara ngĩhũra ngari breki ngĩkinya gĩskidi ĩkĩambũra barabara yarathirire na mweri ũmwe barabara yo gũtiarĩ niguo within 2 weeks barabara ĩrakona magoti ma thirikari barabara ĩyo na ndugu yangu mũrata wakwa mũbunge wakwa wa Kangema akirĩte oki kũu na ndekwaria riboti ĩyo nĩ tũmĩkĩte mũrata ũcio waku rĩ ndikwenda kũhũra mũrata ũcio wakwa nĩ mũrata wakwa nĩ kĩrĩa ngũmwĩra atĩrĩrĩ don't accept short jobs reke nyambe ndĩkie tondũ nĩ twathire social media tũgĩthiĩ marendio-inĩ tũkiuga barabara ĩyo ĩcokerwo no mbona gakuya kũngĩkorwo barabara ũrathiĩ mita 20 kana 50 ĩkahũrwo ĩkambũrwo ĩgekĩrwo kĩraka na barabara njerũ ũgathiĩ mita ingĩ 20 kana 10 ĩkambũrwo ĩgekĩrwo kĩraka barabara yagĩrĩirwo nĩ kwambũrwo ĩrĩ yothe wanja kuma Kanyenya-inĩ gũthiĩ Karurumo yambũrwo ĩrĩ yothe yakwa fresh tondũ barabara njerũ ndĩagĩrĩire kũhũrwo iraka yakĩhũrwo iraka ĩ njerũ wa mbere yagĩrĩire gũkorwo ĩna guarantee ya mĩaka ta ĩrĩ no rĩu kũrĩa gwitũ rĩ nĩ twathurire MP no tũtikorwo na representation tondũ ciũria icio ndaigua cikĩũrio mbunge niĩ tondũ ũcio no kwanza acokire mwena ũcio na kĩrĩa gĩatũma acoke mwena ũcio nĩ bara icio irĩke no tigakĩrĩke ico ndĩ nĩ agĩrĩke cikorwo barabara ĩyo korwo nĩ hĩndĩ ya mĩcuki korwo nĩ hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mũtiru wa Kagano na Ngahũ
Egere rutare wera. Na barabara ndo kwa bure ngira mburigwo. No, ne tokuria cio on your behalf. Please do. Tutigwetera. Tonde mo am representative. Tondu twacokio haria twari hindi ya kamotho. Barabara yakirwo mwana gakuya kuma Kangema nginya Kiruri. Ikihitũkio kamotho igithiro ũguo. Gũthiĩ Karurumo. Rekadeke mheshimiwa gakuya. Barabara ĩyo yona yako tondu wandĩa nini nĩ mĩeri 6 ĩtarĩ thũku. Tũraikarire mĩaka 40. Tũtarĩ tuona barabara. Nĩ hĩndĩ rĩu ĩrakwo. Rĩu tũgũcoka ningĩ tondu barabara ĩyo ona ndĩngĩ na mwaka twĩkĩra mĩaka ĩngĩ 40. Tondu barabara ĩyo ona nĩ gĩthũkĩte. Na mabuku-inĩ ĩrauga nĩ kũgatĩra. Na indo nĩ ciaumire. Barabara nĩ yakirwo. Mabuku makĩrugwo mekuga. Rĩu tũcoka twĩkĩra mĩaka ĩngĩ 40 tũtarĩ barabara. Ata tondu nĩ twagĩire mũtongoria na ndagũthiĩ kũũria ciũria icio. Barabara yagĩrĩirwo nĩ kũrũgama. Ĩrũgame yakwo rĩngĩ tondu ĩna mbeca. Ũguo ti ũguo magĩtwĩra kana nĩ kũgara maganĩte mbeca cia gwaka barabara ĩyo. Aha. Ũhoro ũcio mheshimiwa nĩ auga nĩ egũtindĩka. Thiĩ ũnjũrĩrie kĩũria of the citizens of Kanyenyaine to Karurumo. On behalf of the citizens of Kagema constituency. All the way from Kagema to Karurumo. Thank you. Haya, turore na ndagĩka ndĩrona rĩu nĩ 4 na njĩra nguhĩ mũno itemi rĩa president former president Uhuru Kenyatta ũteti-inĩ wa Mount Kenya gũthiĩ na mbere. Mbere na nĩ njĩraga ndũ ũmwe. Ngamera tũtiga gũtinda tũkĩũria rũgano rwa head of state wa thire retire. Ũcio nĩ retired president na wĩra wake wa ũteti nĩ arĩkĩtie. Atangĩenda gũ support mwena mũna kana mwena mũna to timũgirie nĩ mũndũ na watho na timũra nĩ mũndũ atĩ ndagakorwo ndaga take part. Koguo rĩ tutieterere mũndũ wĩtagwo former president atwĩre kũrĩa tũgũthiĩ tondũ kũrĩa tũrathiĩ nĩ tũĩ. Na ũririkane mũgĩkũyũ nĩ mũũgĩ mũno. Ndaroraga harĩa hetagwo exit aroraga entrance. Koguo rĩ rĩrĩa exit ya William wakinyire arorire entrance akiuga nĩ William Ruto. Rĩu mũthenya ararora exit ya William ararora entrance. Koguo aroria atĩrĩrĩ Gachagua rĩ no gũkorwo Frank Bearai kana no ũrĩa gũtona nĩwe tũgwĩka atĩa tũgũthonga nake. Koguo hau nĩho andũ agĩtarũ gatagatĩ marĩ na ndĩreciria president president ndangĩkorwo arĩ ũmwe wa kũganagia o gũtinagia kura cia kĩrĩma tondũ already nĩ akanyuĩrĩire na wakanyũra nĩ kerita harĩa tũragayana nake arakua 13%. Gachagua arathiĩ na 87% cia gĩtarũ gĩkĩ tũtirenda rita rĩrĩ igane ũrenda ciothe irĩigana. Koguo rĩ kana ena preferred candidate wĩtagwo Matiang'i kana enau areke andũ othe metagwo amũkĩra ũmwe manyitane na kũrĩa guothe tũrathiũrũrũka na chairman wa kĩama kĩa Jubilee wĩtagwo Torome. Koguo na Torome nĩ aratũgacua atĩ Uhuru thutha wa muungano ũrĩkũ ũyũ. Koguo tũtirabatara gũthiĩ kũũria Uhuru no mũthenya ũrĩa Uhuru angĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩngũrugĩra we ũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria no ũcemi ndarĩ naguo rĩu thaa ici na nĩ wega twĩre andũ atĩrĩrĩ mĩthĩgi nĩ ĩrĩ harĩ mũthĩgi ũrĩa warĩ wa mũthamaki wake wa presidential rĩu ekũhurũka rĩ mũthĩgi nĩ ũthiaga kũrĩ ũrĩa ũngĩ wĩgĩtĩ-inĩ. No angĩaria rĩ auge nĩ ndanyita mbaru njamba ĩno ĩgwĩtwo mheshimiwa Rigathi na mũngano wa mũng'ethanĩro ndũkuona ta angĩmatia hihi makĩria ũrũmwe. Mũthuri ũcio rĩ nĩ mũthuri wa kũheo gĩtĩo. Nyambe njuge niĩ mũthuri ũcio ndĩmũhete gĩtĩo mũno tondũ natika twaregire kũmũthikĩrĩria. Nĩũĩ mũndũ na mũndũ ũkũmũnyita akĩmwĩraga aca hati gũthiĩ nĩ tondũ respect ya former president ĩrĩa ro korwo twamũthikĩrĩirie no njuge no ngorwo bwana Gakuya no ngorwo thĩna ũtũ naguo tiguo tũgĩkoragwo naguo korwo twamũthikĩrĩirie. Na mũthuri ũcio ena goodwill ya Mount Kenya unity ona ũngĩrora ũrĩa akoretwo ona mheshimiwa Rigathi nĩ akoretwo akiuga mũtongoria witũ nĩ ng'ania na nĩ mara consult mheshimiwa Rigathi nĩ augaga ũguo. Koguo niĩ no njuge mũthuri ũcio tondũ nĩ mũndũ na a lot of wisdom mũndũ ũkoretwo president mĩaka 10 rĩ nĩ mũndũ wa kũheo gĩtĩo na nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩrio. Ona atongoria aitũ a Mount Kenya rĩ nĩ manyitane mathiĩ mũthenya ũmwe mamũcerere marĩa ranji nake kana marĩa sapa gwake mamwĩre mũthuri ũngĩtũtara atĩa nĩgetha tũtige kwamũkana tũkorwo tũgĩthiĩ njĩra ĩmwe tũrĩ ithuothe tuthiĩ twĩ hamwe tũrĩ andũ a Mount Kenya. Ndĩrerwo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tũkiuga ũhoro mheshimiwa ũhoro ũrĩa nguga ngũrĩkĩrio hau twarĩkĩria njuge atĩ mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa itĩo o toguo mũthuri o wega harĩa njuga handũ hanini abacirie akĩinũka
nĩ tondũ ndatũcarĩirie mũndũ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũrĩa wĩtagwo substitute na hau no ho tu hanini no kũrĩa kũngĩ thabarĩ atũtwarĩte wega mũno no mũthĩ ndangĩtũcokia mũtondo-inĩ koguo tũrĩ gatirĩrĩ o ũguo mũthuri wa heana ngerekano njega atongoria tondũ nĩ monanĩtie kũnyitanĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ methe mweke mathiĩ mamũkore no ti Gachagua wiki marĩ o ũguo ngurubu ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ manyitanĩte makore mũthuri gwake tondũ mũthuri rĩ reke ngwĩre ena kĩrĩra gĩa kũmahe tondũ anakanyuĩra na wanakaringĩra rĩ ndakĩũĩ kana nĩoĩ gataraca kũmakĩra ũguo anagakĩrĩra ũguo amatarĩrie ũhoro gataraca nĩgetha matigakĩbacie makĩringa. Asante, tũkĩrĩkia niĩ ũrĩa ingĩenda kuga ngĩrĩkia mwana Njoroge nĩ atĩ no nyende kũria thirikari ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo budgeted corruption ĩgerie gũtiga tondũ niĩ ũhoro ũcio wa barabara ya Kangema gũthiĩ Karurumo nĩ ndĩraigua rĩna macungu nao na Wanjikũ wa Kangema nĩ mũrakaru mũndũ wothe ũhũthagĩra barabara ĩyo tarĩria mũmbunge wa tondũ nĩ barabara main na no nyende kwĩra Mheshimiwa Ruto Mheshimiwa Kĩhũngi nĩ ndĩrenda kũigua akĩũria ciũria icio parliament orie nĩkĩ kĩragiria barabara ĩyo yakwo kũringana na kwagĩrĩire ĩkorwo ĩrĩ standard na ngĩkĩremwo rĩ ndiye kana mũno kũigua Mheshimiwa Gachagua nĩ akũnjũria on behalf of the people of Kangema ndũkarakare ndoria kĩũria tondũ andũ a Kangema nĩ magĩte mũria wa kĩũria no ũthiĩ ũnjũrĩrie on behalf of the people of Kangema thengiũ mũno na thengiũ mũno na ndakena mũno na mwĩroreri onake nĩ njũĩ nĩ mũkenu nĩ ũndũ wa muonere wanyu wa maũndũ no camba tondũ rĩu akĩhota gũkĩaragia waragie no moko me gatagatĩ akarigwo na no megũtũrũĩrĩra gũkũ nĩ gwitũ na tũtirathama karibu sana ndangĩtũthamia gũkũ aca thengiũ mũno wacha nĩ warika rĩakwa aya no akĩigua rĩu na icio cia rika rĩu tũtingĩingĩrĩra mwĩroreri mwendetwo kũnyitanĩire na Alex Kinyua Kamau nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre mwega o ũndũ ũmwe na Mheshimiwa James Gakuya na uga hatirĩ na guoya hatirĩ no camba megũthiĩ na mbere nginya ndagĩka ya mũthia. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani ndĩrenda twambe tũigue rũgambi tũgĩcenjia ngia tũke tũigue ndereti ya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ ndũgathiĩ kũraya na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wako. Asante.